Goko rugare wake ucheti uri othiete na mbere kwambatira kumana na mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni ayumĩrĩtio rĩngĩ gukumithia mirurungano ĩno akiuga ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ bururi kumana na ũthũkangia wa indo cia muingi, ũici ũndũ ũmwe na gũtharara kwa ũgitĩri wa bururi. We must all of us be able to celebrate all the rights provided for in our Constitution in a manner that respects the rights of others and also in a manner that does not destroy property or in a manner that does not make our children not go to school. President William Ruto took the Bible before God and before man in Kasarani and swore to protect the Constitution. Those who are asking him to violate that Constitution are being unfair to him. There is no constitutional provision in our Constitution for a handshake arrangement. Muthenya wa ira maabitha borithi marathing'ĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũharagania mũrũrũngano wa Azimio. No rĩo racũngĩrĩirie ndũgamano ya ihinda gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha borithi muthenya wothe wa ira. President akiuga na thengia wa wĩyathi ũyũ gũkorwo heanĩtwo nĩ gatiba gũtirĩ handũ hetĩkĩrĩtio thararia wa thayũ wa bũrũri. Having competing ideas, having divergent opinion is part of what we celebrate as a democracy, and we must celebrate our diversity in ideas as well. But it is my position that the Constitution did not envisage that different opinions would result in chaos or loss of property or loss of life. The president cannot reinstate IEBC commissioners. He doesn't have that power or authority. The president would not even know where the server is stored because it's not his work. This server is being looked for in Mukuru Kayaba, in Kwananga Street. I don't know where they are looking for it. We are also interested to know where it is. Mutongoria wa bururi arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa internship kũrĩ arutwo 3,900 rũhonge-inĩ rwa ũruti wĩra wa mũingĩ. No rĩu gĩtio kũruta mweke kũrĩ aingĩ ao kwambĩrĩria kothi ngũrani iria mathomeire gũkũ akĩĩranĩra namba ĩno kuongererwo mwaka ũkĩte nginya arutwo 20,000. We respect our elders and those who have served and have reached retirement age should not be bothered for a day longer with any other responsibility, but to give way to those who are graduating. Oho ningĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ahũthĩrĩte mweke ũyũ gũthingata honge cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ nĩguo kũhotithia mamirioni ma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra na ũguo kũhota gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ. Private sector companies, industry can work with us on this internship program, and we are going to provide tax incentives for industries and private sector companies that will partner with us to afford an internship opportunity for the many young people graduating from our institution of higher learning. Kameme TV, jitagwo Mohora Wagunya.